Ngai wa moyo amurathime. Asanteni sana hamaretwa jetwa mheshimiwa Joe Kegara na nini turiganitio haha Karebu hau uguo na tuga wa muhakania kagatea koguo muri wa ithe witu ni brother ni ndimwendete muno na riria magundu marituha ni ajetaga na tugateithania wira ni mundu mwega tumwitaga kanini kogi kana gatheca itu kana itiguo nimo mwendete no kireke indimwire angikorwo he mundu mutetagira umurutagira wira ni mheshimiwa Okongo Smart koguo mukahoyagira wodi yanyu na andu anyu na ni njui ni mukuona wira wina umithio na tondu mheshimiwa ni auga maundu maria maingiri na ni moigwa cenju ya governor no ariuka gwakwa na athie kuria ndaruguri ni ahuthiria wira to nie ndoka kumugeithia ndimwendete muno nigetha twite governor atwirire magundu maria mothe areka na maria arenda gutwikira to ni tumwitikitie muno niguo nie ngwenda gukwira governor ndarora andu aya ndimarorete na ndarora na ndurumeni yakwa ya giciaca andu aya ni magukuhe tamu ingi miaka ingi 5 kana itiguo nie ndarora ndire murathi no ndarora ndona ni mukumwe tamu ingi no uria turakiuga governor andu aya gwiko kaundu matuite ithe ndui nie ndathurirwo na kiama kia Jubilee na ni mona mheshimiwa ungi witagwo Thisi haha twari nake Azimio andu aya gwitua matuite na mahota kwaga gukwira haha koguo reke ngwire tugire kwa Wainga tutigeka atia tugire kwa Wainga tutigeka atia kahinda karia kagiriru gakinya governor ugoka haha tuthie thutha wa hema tugwethere tigiti ya Jubilee tukuhe tuthiete wapi makofi ya governor haya nie ndirenda turire governor makofi maria magiriru makana ka ucamba mundu uraruta wira nigetha atwire wapi makofi ya governor asante asante thank you anatoa Karebu murega ringi aine mwega ainde ciothe aburuke guko tugeithanie na ngirisia ndo mwathani hari uri nyothe ya Jesu iku thutha ala mekuria mokenio nika nini kogi Gakongo Smart gaitu gaguku itura ona kenyi hera githe gatikire gatio goikia mbothe cia gutetera andu ni Kongo ni agenagia muno tondu Kongo kuma ria mwamuheire wira ona maundu mangithiate kana mathiate na nimwe ni kurituha kuria hindi ya siasa he maundu meri Kongo aigire gucoka gwika Kongo inegene ria gukorwo agithukia wira witu inegene ni aregire angiuka kunegena anegenaga nigetha muone indo maundu bithi mutingani murona maria tureka turarikanire ni mwe muratuheire wira nie kwanza tandi ngeragia gucokia ngatho ngaremwo tondu weta hura mbica wa matangi na ndikiendaga kwiaria riu kwi muthenya ndigaituike ndi mundu wa guthie na hitho uguo tondu nie njiraga andu Ngai angikurathima akurute irima we wathie hari utheri-ini ira ndu Ngai kuria akurutite na irima kana tuko andu itu ndukahithe anatekana gwika tu maundu gwote nigetha wonekane ati wi mundu wa mibango ati ni wone ni wi kwibanga aca ugo ria kuri njiraga andu riu ni angiko he mundu mwe wathurirwo tu ni undu wa wendo wanyu na tha cia Ngai ni Kimani wa Matangi ona muririkanaga ni muonie kwanza ngihoya nigetha mumenye aturite kwa Matangi mumenye ndamuhoire kura na ka SMS tatara oikirie mundu ka message ukimuhoya kura ona ndari akuona na riri ugacoka ugathie ugeterera ukona mundu ucio ni akuhe kura yake na watuika senator ithe ucio ti wendo tari githimi riu ni uguo niguo mwanjikire ndahoya hindi iyo na mukereke ndimumburire muthi hindi iyo ndiikagia tu message tu tondu ndari ati mundu wa ma technology kana thimu nyingi muno acha ni muhuko wari na thina riu muhuko ukirehe thina no menyeri wona woka guku no nginya ringi muika handu munyue gacai na andu wivanga na nduri na ni urenda giti titokinya ukivanga ro gwikinyira andu ni nda muikagira ka message mukidathimithia mukihe wira 2017 gicoka ningi ngimuhoya wira wa senator ya kere mukinjiguira ningi mukinjokia ino 2022 ningi uyu mundu uria no hindo ndiraguka na tu SMS no ndirakoretwo ndathondeka tu maundu uyu mundu ni ukira guku na kiroria kiaragia murahe wira wa governor na nyendaga kuririkana ni mwenyewe
ona inyuĩ ndĩmũririkanie niĩ ndiarũgamĩte wika kana tiguo kwarĩ na itana na thung'ung'u na andũ mena icoka na mbeca na moimĩte mabamĩrĩ manene mena hinya na mbia nyingĩ mũno twarũgamĩte nao na ngĩona manathurwo itĩ nene no na inyuĩ o harĩa twarĩ mũgĩtĩkĩra Wamatangi wanyu ningĩ mũrandua ngavana amũkĩrai ngatho ciakwa ndĩitũ amũkĩrai ngatho ciakwa rĩu rĩngĩ ndĩririkanagia nderirikania nĩ mũtumia ũrĩkũ ainĩte karũmbo aigaga atĩ andũ moragia atĩ kana nĩwe kana tiwe kana rĩu niĩ ona rĩngĩ nĩguo ndĩyũragia rĩngĩ ngĩthamba mbabu na tũmaĩ ngĩyũragia kana nĩwe kana tiwe na ũgacoka ngaririkana nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai tondũ kũngũ kuma rĩrĩa mwamũheire wĩra ona maũndũ mangĩthiĩ atĩa kana mathiĩ atĩa na nĩmuo nĩ kũritũhaga kũrĩa hĩndĩ ya siasa he maũndũ merĩ kũngũ aigire gũcoka gwĩka kũngũ inegene rĩa gũkorwo agĩthũkia wĩra witũ inegene nĩ aregire angĩũka kũnegena anegenaga nĩgetha muone indo maũndũ githĩ mũthĩng'a nĩ mũrona marĩa tũreka tũrarĩkanĩire nĩ mũĩ mũratũheire wĩra niĩ kwanza tani ngeragia gũcokia ngatho ngaremwo tondũ we ta hũra mbica ya Wamatangi na ndĩkĩendaga kwĩyaria rĩu kwĩ mũthenya ndigagĩtuĩke ndĩ mũndũ wa gũthiĩ na hitho ũguo tondũ niĩ njĩraga andũ Ngai angĩkũrathima akũrute irima we wathiĩ harĩa ũtheri-inĩ ĩra andũ Ngai kũrĩa akũrutĩte nĩ irima kana tiguo andũ aitũ ndũkahithe ona te kana gwĩka tũmaũndũ ũguo atĩ nĩgetha wonekane atĩ wĩ mũndũ wa mĩbango atĩ nĩwone nĩwĩ kwĩbanga aca uga ũrĩa kũrĩ njĩraga andũ rĩu niĩ angĩkorwo he mũndũ ũmwe wathurirwo tu nĩ ũndũ wa wendo wanyu na tha cia Ngai nĩ Kĩmani Wamatangi ona mũririkanaga niĩ nĩ mũĩ niĩ kwanza ngĩhoya nĩgetha mũmenye atĩ ũrĩtagwo Wamatangi mũmenye ndamũhoire kura na ka SMS tatara ũikĩirie mũndũ ka message ũkĩmũhoya kura ona ndarĩ akuona na rĩrĩ ũgacoka ũgathiĩ ũgeterera ũkona mũndũ ũcio nĩ akũhe kura yake na watuĩka senator ithe ũcio ti wendo ũtarĩ gĩthimi rĩu niĩ ũguo nĩguo mwanjĩkire ndahoya hĩndĩ ĩyo na mũkereke ndĩmumbũrĩre ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ndiĩkagia tũmessage tondũ ndarĩ atĩ mũndũ wa matekinoronjĩ kana thimũ nyingĩ mũno aca nĩ mũhuko warĩ na thĩna rĩu mũhuko ũkĩrehe thĩna na ũmenye rĩu wona woka gũkũ no nginyagia rĩngĩ mũike handũ mũnyue gacai na andũ wĩbangabange na ndũrĩ na nĩ ũrenda gĩtĩ to nginya ũkĩbange ũrĩa gwĩkinyĩra andũ rĩu ndamũikagĩria ka message mũkĩndathimithia mũkĩhe wĩra 2017 ngĩcoka ningĩ ngĩmũhoya wĩra wa senator rĩa kerĩ mũkĩnjiguĩra ningĩ mũkĩnjokia ĩno 2022 ningĩ ũyũ mũndũ ũrĩa no hĩndĩ ĩno ndiragĩũka na tũ SMS hĩndĩ ĩno nĩndĩrakoretwo ndathondeka tũmaũndũ ũyũ mũndũ nĩeyũkĩra gũkũ na kĩroria kĩaragia mũrahe wĩra wa ngavana na nyendaga kũririkana niĩ mwenyewe ona inyuĩ ndĩmũririkanie niĩ ndiarũgamĩte wika kana tiguo kwarĩ na itana na thung'ung'u na andũ mena icoka na mbeca na moimĩte mabamĩrĩ manene mena hinya na mbia nyingĩ mũno twarũgamĩte nao na ngĩona manathurwo itĩ nene no na inyuĩ o harĩa twarĩ mũgĩtĩkĩra Wamatangi wanyu ningĩ mũrandua ngavana amũkĩrai ngatho ciakwa ndĩitũ amũkĩrai ngatho ciakwa rĩu rĩngĩ ndĩririkanagia nĩ mũtumia ũrĩkũ ainĩte karũmbo aigaga atĩ andũ moragia atĩ kana nĩwe kana tiwe kana rĩu niĩ ona rĩngĩ nĩguo ndĩyũragia rĩngĩ ngĩthamba mbabu na tũmaĩ ngĩyũragia kana nĩwe kana tiwe na ũgacoka ngaririkana nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩ Wamatangi ũrĩkũ Wamatangi wa single mother ũyũ wĩ haha mwana wa irigithathi wa family ciana ithathatũ mũtumia wahikĩte mendũgũ na ndadi arĩ mũndũ mwega magĩcoka magĩkanĩria moko magĩtigana Bahati Njũrũmũthĩ akĩhurũka maitũ agĩtigwo akĩrera ciana ithathatũ ndĩ irigithathi rĩake arĩ wa mũrimũ wa cukari o rĩrĩ ndakinyĩrĩra handũ ingĩthũkũma nake Ngai akĩhurũkia maitũ rĩu niĩ na niĩ Wamatangi ngĩtuĩka nĩ niĩ ndatuĩka ithe na nyina wa ciana ici ingĩ ciothe na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nginya harĩa tũrĩ ngamateithia tũgateithania rĩu no andũ merũgamaga handũ nao makeyarĩrĩria na mũndũ akainũkia kamutu mũciĩ ithuĩ ũcio ti Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na wĩtha nĩ tatĩagĩra andũ maũthĩ Wamatangi ũyũ mũrona haha gwitũ kũrĩa njiarĩtwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wathurwo niĩ nĩ niĩ wa mbere
kuria njiaritwo gutiri gitonga orona kimwe koguo ni ndiathurirwo ni ndwa maundu maregwo maragwo ati ni wa family ya ng'ania ni itonga iria ciukaga atia kana atia ni ndi mundu wa kurehwo haha giti-ini giki ni Ngai na wendo wanyu. Riu nie na ndi kiugaga atiriri andu mangigwika uguo ri ukinyie haria nginyite ri ni atia we ungika angikorwo ti uria tutuite itwa tugwika na ni kuruta wira tumurutire wira tutekwihugura tutegwicokera na tutekumwika maundu maria matagirire ithu tigo ndoitu na nikio muri guhari ko smart akimutarira maundu maria twikite kuma twacemania nake hana mwatuhewera turi ithueri mwaikoroka haha ino ko ingi anyu mwikarire ndi mutina ikoroka haha maikoroka haha thutha muone riu kirathi kiria twakite guku icio irathi icio itagwo center ti kirathi kimwe itagwo ECD center turaka irathi igiri mwena uyu worio he kirathi kitagwo PP1 kiu kana kaingiraga koima mucii he kingi kinyitanite getagwo PP2 kiu ni gia kana karia karikia nigetha gathie wanu gatagati tugacoka tugekira wathi cia mwarimu njega haria marikaraga mari arimu tugacoka ningi haria ja tugekira kioro kiega muicene kia mwarimu tuhe na tuiritu mwena uyu ungi twarikia uguo haria mungicutheria ningi mwena uria ukona miciuha mega na maundu maria makenagia twana tugithaka me hau iyo ndio tureta ECD center kaunti ya Kiambu twina macukuru tamaya ma primary ino 524 524 na nie mwahe wira murahire wira ndi gavana wa kana hari kaunti ino ya Kiambu angi atatu marari mbere yakwa marathanire miaka 10 kirumaniririo nie ne hindi ndanina miaka 2 anditwa Kalebo na miaka-ini ino iri gitonya August 2022 gutiari cukuru imwe ta kiara giki giakwa yari njake macukuru maya no yo ni wira wa kaunti thirikari kigaya na mawira hindi ya katiba ino njeru twahirwo ni Kibaki thirikari nene yagaire wira wa primary kuma 1 guthie 8 riu tukire na JSS wahirwo thirikari nene maya maciana cia kuma mucii gioka kwambia githomo ni wira wa thirikari ya kaunti icio thirikari ngeithatu irari mbere yakwa matiakire kirathi kimwe ta kiara thaa ici twina inyui ni hindi ndanina miaka 2 njakite ta ici uguo ndamugwetera gikarika 239 mathukuru 239 ni moigua kanini kogi koiga atiriri kongo smart ati rucini ni gacokini ningikerwo ni ndikongereire cukuru ngikuria wa thayo ni ndiraheanire ningi kandarathi ingi ndiraka mathukuru mangi 62 koguo mweri wa gatandatu mwaka uyu ri gukorwo ndikitie mathukuru 309 waka riu koguo wira wa githomo tugoka twambirie guthondeka turikanire tondu mukire hatugire basari nigetha wira uyu wagire turambiriirie ndarikia gwaka macukuru maya riu twana tukiingira turaiga twana ti nyumba igutuma ciana ithome ni maundu maria tugwika kana tiguo muthenya wa Jumatatu ni mwanyonire kuria Kiambu turaheana mabuku mothe ma ciana ciuka cukuru na uguo ni ndoria mwarimu kana ena mabuku koguo ciana ciothe waku agiuka guku cukuru wothe wa ECD ndukanagure mabuku ringi maraheanwo ni gavana maria mangi meguka mabuku megucoka moke hamwe na turamu twa ciana turacoka turaiga atiriri twana tutu twatonya guku ni muwi na niguo njiraga andu aitu twenda kwaria uhoro wa ma haha riu uguo ngithio kiuragia mundu tigani kwaria tutararanagirie haha kiuragia mundu maundu make mathina maria maikarirwo haha ni andu mundu make haha kana tiguo haha he mundu twe nginya kiria kiririo gwake hwaini ni uhoro wa makani maheni haha he mundu uguo arageria gwithua utaraire nginya toro haha ni mathina rĩngĩ ma mathibitari na kuria kungi no rucini wona wehumba turare ithuothe tukona gatatu iganaine kana tiguo turaigire twana tuyuka guku gatigathutukanagio gakorio thina uhiana atia wakanite ate kwao mucii haha he mutumia uhuragira aria nguo aria angi nguo nigetha one gia kuria gwake kana ni maheni yeni haha ni hari muthuri wendagia makara haha na ni hari mwanake ururagia thambutha haha guku kana tiguo andu aitu na nä kå rä angä makä andä kä two mawä ra må ndå angä ona mbeca no gå tirä waciara mwana waku
wendi waku ni mwana waku athome o ta aria angi na njira iria yagirire, kana tiguo? Na nikio ndiroigire haha tondu tene kureragwo ciana ithome wega, maya mathukuru ma ECD kana nathari marathiaga academy tondu ici ni ciaregire gwakwo. Mwana no okire ru thukuru mwega agithie kirathi kia mbere wanu. Nikio ndiroigire nacio ciana icio ri ucio wa single mother ucio wikaraga kanyumba haria kaivati ga 10x10 uhuragira aria nguo aria angi nguo. Kamuthuri ucio huraga ikangari uri huraga matatu baru haria akainukia igana rimwe kana meri muthenya. Acio ndiroigire matonya haha na ciana cia aria mari othe makinya guku ni kindu kimwe, kana ni ate andu itu. Nikio ndoigire mwana ingira haha kindu kia mbere akiingira kana okatari iratu agakora igeirwo gikombe kana bakuri ya ucuru wa vitamini, na niguo mekagwo guku. Mwalimu anjira kinyo muthi ni manyuire ngiuga mwana ndakanorio nyina kana ni ari nguku kana ndari nguku. Akinya guku thiku inya kiumia mwana ucio itumbi ria gutherukio ro muthenya maganage na aria angi na kuria macemania muthenya wa Sunday, aria mathomaga academy na mathomaga thukuru ya muingi makerana uria mararire matumbi, kana tigwa andu aitu. Ni ngiuga mwana ucio ndakanorio ithe ucio ikangari uri kana ni arafutitwo wira kana timufute ri ndakanorio kana ithe ni ari ng'ombe. Muthenya wa Ramithi mwana wothe guku bagiti ya iria na kaunti ngima ya Kiambu ndio tutiragithie wega, ndio tirathie wega. Turacoka muthi ni basari mwakithite basari mwakigira fomu ceki cianyu cia basari maundu matatu ma basari itu ya Kiambu ndenda munyite andu akarebu nigetha ndukahenagio ura kurahenanagio na kuria tene murokiragio inyu atumia thaa 10 cia utuku koima gwaku na mulika mwizi ugoka kirathi ugeterera basari ikiguthathi na carokero ni ciathira. Basari itu makinya matatu. Wa mbere basari ya mwana wothe wa kaunti ya Kiambu o haria hothe ari, kana ni wa wanu kana ni wa hai kana ni wa university kana college kana poli kana wa haria hangi, mwana ucio gutire mwana thirikari ni yake mani wa matangi ukaheo basari inyihire 5,000 na cekire mwagiro muthi ungiona yaku yandikitwo 4,900 ndugakue. Tuhe mwana itu ceki yothe ya mwana wothe iria nini muno ni 5,000. Ikinya ria keri turaiga mwana wa single mother, mwana wa single father mukonia Kung'u Smart ni woyu amuona cira wathirira hau ogone wa boarding ndiramuhe 10,000 athia athome ndagatindage matatu-ini yuka guceria mbeca tinaingatwo. Ria gatatu ikinya mwana wa ndigwa mwana wa Ngoriai mukonia Kung'u Smart ucio agithie form 1 ndiramuhe scholarship athome nginya riki university na ndagacaria ringi basari handu nigetha mwana ucio nake athome ta ciana iria ingi. Githe tigwa andu aitu na riu mau nimo makinya maria turathondeka, nikio mau nimo makinya maria turakinyukia maguthondeka kaunti iriku na ti ng'ano. Basari turaheana mweri wa keri atiriri andu akarebu kuria gwitagwo China niguo thiangiraga andu China kwiragwo atiriri mathondekeirwo watho ni thirikari ya China makirwo riu inyui guku China ni moingiha muno o mundu kana gaka waciaraga keri faini waciaraga gatatu njera utige utinda ukithenia andu na ciana uraciara hivi ovyo guko gwitu gaciarwo ga gatano ga gatandatu niguo kwanza tuhaicagia ngemi, kana tiguo? Wathie kwa wa matangi ni timu ngima ya mubira kinya rifari ithuothe twi kundu kuriku na tugakena muno. Riu weta njira tahe mbica yaku uria ureciria ati muciari wina ciana ciake 5 endete kana 6 etereire basari mwaka mugima athiete akaheo basari imwe mwaka umwe ya 5,000. Ici ingi ciana ni gute ni kwendia nginya rinda nigetha athomithie ciana. Nikio ndiroigire basari mweri wa keri ugoka ukagira basari ya mwana wa mbere, mweri wa kana ukagira ya mwana wa keri, wa gatandatu ukagira ucio ungi, wa kanana ukagira ucio ungi, December ukagirira wa muthiongo wina 5. Umuthi ndamurehera ceki ngumunengerera haha njoke ndigire Kung'u Smart form ingi njeru moje kuihuria rucio. Aria matanona nigetha na inyu moje gwika atia kuihuria